Atumia ere andigwa kuuma mwena wa Naikuru nimokiriire mumbunge wa guthukio Sammy Seroney makiuga ni hamite mugunda wao uria matigirwo ni muthuri wao. Milliam Wairimu na murunawe Flora Muthoni muigite makoretwo magikara mugunda-ini uyu kwa ihinda iraya nginyagia mwaka wa 2017 riria muthuri wao akuire kurumirira ndwari. Twareti miana ere magakua na ere tugatigwo na twina ciana 33 iria iri ho riu. Ni ciana ciakwa ndereire haha na igathomera haha na mugunda uyu ni thiete kwa National Land Commission kwa Bigaeri na akanjira mugunda ni witu. Atumia maugite Seroney amatharikire na kumamura nyumba ciao mbere ya kumahamurithia mugunda-ini uyu kuona koretwo akinyitanira na wabici cia migunda mwena uyu. Wakati tulikuwa watoto wameenda ndio analete hao watu wanatupiga wanabomoa manyumba mpaka mzee akaona tuhame hapa. Tunakaa huko town, hata watoto wamekomboa nyumba huko town. Walitukosesha amani kabisa kwa sababu hata kuna wakati tulikuwa tunalala nje juu ya kuwahofia ya kwamba tunahatarisha maisha yetu. Nginya mugunda aramenya biu ati ni mutigaru augire tutigatonye guo na akiuga ni muheindo ciothe ni thirikari nginya mbao nginya mahiga agikuwa indo cito ciothe nginya mabati ma nyumba 5 na mahiga. Riu ndahoya thirikari ituteithiririe. Kuhitukira njira ya thimu mumbunge Seroney ni areganite na riboti ino akiuga family yo irenda kumuthukiria ritwa akiongerera kuga gicunji giki kia mugunda aheirwo ni thirikari. No na kuhana uguo mumbunge uyu ni oritie family ino irumirire watho uria wagiriire na njira ya guthie igoti-ini angikorwo mena uma wa ndeto ino. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wangui wa Gathugu.